viongozi wa serikali kuu. Ishara-inĩ rĩa kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa nambere kaunti-inĩ ya Isiolo, President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua nimamenereirie na njĩra nene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithio nĩ mwaho wa Azimio. Sisi tumeongea kama Wakenya na sauti moja. Tumeambia wapinzani wasiharibu nchi yetu. Siasa inaamuliwa kwa kura. Siasa haiamuliwi kwa vita ya maandamano. Hawa waangwana walizokuwa wamezoea mambo ya blackmail, getting through government through blackmail, na wame blackmail watu ya Kenya miaka mingi. Akĩũria mũng'ethanĩro gũtĩa matua marĩa Kenya matuĩte ma kwenda bũrũri ũthiĩ na mbere, anyitĩrĩire atĩ nĩ wĩra wa ũmwe wa Kenya kũgitĩra bũrũri nĩ gũkorwo nĩ witũ ithuothe. Every part of Kenya have said we cannot sabotage our economy using violence and destruction of business and destruction of property. Kenya is the only place we have to call home, and we must protect it by all means. We must protect our democracy, we must protect the peace in our country, because it is a collective responsibility of all of us as citizens. Nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa maabitha a borithi marutĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano, gũkũ akĩranĩra atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgitĩra Kenya o hamwe na indo ciao. Nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani na kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanachukuliwa hatua, ndio tuhakikisha kwamba kuna amani Kenya. Imwe cia tabarĩra iria President arugũrĩtie nĩ barabara nene ya kuma Isiolo gũthiĩ Marsabit nginyagia Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwendekwa nĩ Wangui wa Mwangi.